Kaĩ ũtugi waku Ngai nĩ kĩndũ kĩrĩ bata ĩ. Ciana cia kĩrĩndĩ gakĩrigitagia kĩgunyĩ-inĩ kĩa mathagu maku. Gĩhonagio ũnoru wa nyũmba yaku, ihũnage o wega. Rũĩ rwaku rwa ikeno ruo ũrĩtũmaga inyuĩre. Werĩ we gĩthima kĩa muoyo na tũmũrĩkagĩrwo nĩ ũtheri waku. Tũkiuga tũtirĩ na mehia, nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ. No tũngiumbũra mehia maitũ tũherete na mana tũmwĩhokete, Ngai nĩ mwĩhokeku. Nĩ ũndũ ũcio rekei tumbũrĩre Ngai mehia macio maitũ twĩnyihĩtie, tũturie ndũ na tũikare thĩ. Ithe witũ wa tene na tene, ũmbi waku wothe nĩ ũinaga nĩ ũndũ wa hinya waku mũnene, no nĩ ũndũ wa mũrũguo Jesũ Kristo nĩ tũhotaga gũthengerera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene. Mwathani nĩ tũhĩtĩtie na tũkaga kũrũmĩrĩra njĩra ya ma. Ngoro citũ nĩ nditũhĩre mũno nĩ mũrigo wa mehia. Mwathani tũiguĩre tha nĩ twahera, na ndũgatũtarĩre mehia maitũ. Tũigĩre thayũ na gĩkeno gĩa kũrekerwo mehia, na ũtũhũthĩrie ũritũ wa ngoro citũ na ũndũ wa ũkengi wa Kristo ũcio wakuire na akariũka nĩ ũndũ witũ. Amen. Ngai ũrĩa ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo nĩ akenagio nĩ mwĩhia wĩrirĩte na akamũrekera, na ningĩ akamwamũkĩra na akariganĩrwo nĩ mehia make mothe. Kĩĩranĩro kĩa Mwathani nĩ atĩ nĩ atuoheire, arĩa makuĩte nĩ mariũkĩte na arĩa morĩte nĩ monekete. Naguo wega na ũtugi wake igũtũra irũmĩrĩire na inyuĩ matukũ mothe ma mĩoyo yanyu, na mũgũtũra nyũmba-inĩ ya Jehova matukũ matarĩ mũthia. Amen. Kũrathimwo nĩ andũ arĩa othe matũraga nyũmba-inĩ yaku. Gocai Mwathani. Tũrũgame kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai ithe ũrĩa kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe, ũrĩa twĩkire mũrũ wa mũndũ. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Roho Mũtheru ũrĩa werũhagia na agekĩra na hinya Mwathani Ngai witũ tene na tene. Haleluya. Tũikare thĩ tũigue tũgĩthomerwo ithomo rĩa mbere. Mwathani agocwo. Ithomo ritũ rĩa mbere rĩkiuma thĩinĩ wa Athamaki wa kerĩ 17 kuma mũhari wa 7 nginya wa 22. Athamaki wa kerĩ mũhari wa 17. Athamaki wa kerĩ 17 kuma mũhari wa 7 nginya wa 22. Na nĩ ngũthoma. Na rĩrĩ, gwatuĩkire o ũguo nĩ ũndũ ciana cia Isiraeli nĩ ciehĩirie Jehova Ngai wacio, o we waciambatĩtie agĩciruta bũrũri wa Misiri, ciume watho-inĩ wa Firaũni mũthamaki wa Misiri, nacio igĩkĩgwata gwĩtigĩra Ngai ingĩ, ona ikĩrũmĩrĩra irĩra cia watho wa kũrũmĩrĩrwo cia ndũrĩrĩ iria Jehova aingatire ciehere mbere ya ciana cia Isiraeli, ona iria cia athamaki a Isiraeli iria mathanĩte irũmagĩrĩrwo. Cio ciana cia Isiraeli igĩka Jehova Ngai wacio maũndũ materĩkĩrĩire na hitho, nacio igĩkĩyakĩra matĩri ma kũndũ gũtũũgĩru matũũra-inĩ macio mothe, kũndũ guothe imarutĩtie o mĩthiringo-inĩ ya nyũmba ndaya na igũrũ rĩa arangĩri, o nginya matũũra-inĩ marĩa mairigĩtwo na hinya. Ningĩ ikĩhandĩra itugĩ cia kũhoywo ona macera kĩrĩma-inĩ kĩrĩa gĩothe kĩraya, ona mĩtĩ-inĩ ũrĩa wothe mũrũrũ, na
nakuo kũu igĩcinĩra ũbumba matirĩ-inĩ mothe ma kũndũ gũtũũgĩru. O ta ũrĩa ndũrĩrĩ ciekaga iria Jehova aingatire kũu ciehere mbere yacio, nacio igĩka maũndũ ma waganu, igĩthirĩkia Jehova, ikĩmũkararia, nacio igĩtũngatĩra mĩhianano ya kũhoywo, o ĩrĩa Jehova acihete ũhoro wayo, agaciĩra ũũ: mũtikaneke ũndũ ũcio. No rĩrĩ, Jehova nĩombũrire Isiraeli ona Juda ũhoro wake wa kanua ka mũnabii o wothe, ona ka mũndũ o wothe ũrĩa muoni maũndũ, akĩmera atĩrĩ: garũrũkai mũtigane na mĩthiĩre yanyu mĩũru, mũmenyagĩrĩre maathani makwa ona irĩra cia watho wakwa wa kũrũmĩrĩrwo, o ta ũrĩa watho wothe ũtariĩ ũrĩa ndathire maithe manyu, ona ũrĩa ndamũrehithĩirie na tũnua twa ũnabii ndungata ciakwa. No rĩrĩ, ona harĩa meragwo ũguo-rĩ, matigana kũigua, no nĩ kuumia momĩirie ciongo ciao, o ta ũrĩa maithe mao momĩtie ciongo ciao, o acio maregire gwĩtĩkia Jehova Ngai wao, ningĩ makĩrega kũrũmĩrĩra irĩra cia watho wake wa kũrũmĩrĩrwo, ona kĩrĩkanĩro gĩake kĩrĩa arĩkanĩire na maithe mao, na maũira make ma ũhoro ũrĩa amoimbũrĩire. Nao makĩrũmĩrĩra o maũndũ ma tũhũ, magĩtuĩka andũ matarĩ bata, na makĩrũmĩrĩra ndũrĩrĩ iria ciamaikarĩtie na ndwere ciothe, o icio Jehova amatarĩte ũhoro wacio mũno, atĩ matikaneke maũndũ ta marĩa ciĩkaga. Nao magĩtigana na maathani mothe ma Jehova Ngai wao, magĩthondekera mĩhianano ya gwĩtekio, nayo nĩyo njaũ igĩrĩ, ona magĩthondekera Ashera, na makĩinamĩrĩra mbũtũ yothe ya igũrũ mamĩhoe, na magĩtũngatĩra Baali. Ningĩ makĩhĩtũkithĩria ariũ ao ona airĩtu ao mwaki-inĩ, na makĩragũria ona magĩtuĩra ũhoro wa nyoni ya mũndũ, nao magĩtwarĩra ũhoro-inĩ wa gwĩtĩkia maũndũ marĩa monagwo marĩ moru nĩ Jehova, magĩkĩmũthirĩkia, magĩtũma arakare. Tondũ ũcio Jehova agĩkĩrakario mũno nĩ Aisiraeli, akĩmeheria ũthiũ-inĩ wake, na hatirĩ mũhĩrĩga ona ũmwe watigarire tiga o wa Juda wiki. Ningĩ ona o a Juda magĩtigana kũmenyerera maathani ma Jehova Ngai wao, no marũmĩrĩire iria cia watho wa Isiraeli iria mathanĩte irũmagĩrĩrwo. Nake Jehova akĩĩra mbeũ yothe ya Isiraeli, akĩmĩnyararithia, akĩmĩrekereria, akĩmĩneana moko-inĩ ma atahani, o nginya hĩndĩ ĩrĩa amaingatire, akĩmĩeheria ũthiũ-inĩ wake, nĩ ũndũ nĩamamũranirie Aisiraeli na nyũmba ya Daudi, nao magĩtua Jeroboamu wa Nebati mũthamaki wao. Nake Jeroboamu akĩhatĩrĩria Aisiraeli matige kũrũmĩrĩra Jehova, na agĩtũma mehie rĩhia inene. Nacio ciana cia Isiraeli ikĩrũmĩrĩra mehia mothe ma Jeroboamu marĩa ehirie, na matigana gũtigana namo, o nginya hĩndĩ ĩrĩa Jehova ehereirie Isiraeli ũthiũ-inĩ wake. Nacio ciana cia Isiraeli ikĩrũmĩrĩra mehia mothe ma Jeroboamu marĩa ehirie, na matigana gũtigana namo, o nginya hĩndĩ ĩrĩa Jehova ehereirie Isiraeli ũthiũ-inĩ wake, o ta ũrĩa aririe na tũnua twa ndungata ciake ciothe cia ũnabii. Tondũ ũcio Aisiraeli magĩtahwo
makĩrutwo bũrũri wao kĩũmbe magĩtwarwo Ashuri, nao matũire kũu ona ũmũthĩ ũyũ. Gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Wambalario Ngai, wambalario, wambalario Ngai, wambalario, wambalario Ngai, wambalario, wambalario Ngai, wambalario, niotaga Ngai, wakwa niotaga, niotaga, Mwathani niotaga, niotaga Ngai. Niotaga, niotaga Ngai, niotaga, wagereire Ngai, wakwa wagereire, wagereire, Mwathani wagereire, wagereire Ngai, wagereire, wagereire Ngai, wagereire.
Mwathani agocwo. Ithoma rĩa kerĩ nĩ kuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorinitho wa kerĩ 10 kumia hau 3 nginya 6. Akorinitho wa kerĩ mũrango wa 10 kuma 3 nginya 6 tũgũthoma. Tondũ rĩ, ona tũtũire tũthiaga na mwĩrĩ ũyũ rĩ, ti atĩ tũrũaga mbara na mĩrũĩre ĩrĩa ĩtwaranĩte na ũhoro wa ũmwĩrĩ, Mwathani agũcoke tũcokere. Tondũ rĩ, ona tũtũire tũthiaga na mwĩrĩ ũyũ rĩ, ti atĩ tũrũaga mbara na mũrũĩre ũrĩa ũtwaranĩte na ũhoro wa ũmwĩrĩ. Nĩ gũkorwo indo iria tũrũaga mbara nacio ti iria cia mũthemba wa ũmwĩrĩ, no nĩ iria irĩ na ũhoti nĩ ũndũ wa Ngai wa gũtharũria ihingo iria ciakĩtwo cia hinya. Nĩ gũtharũria tũtharũragia maũndũ ma mwĩĩro, ma ngoro, ona kĩndũ o gĩothe kĩrĩa gĩtũgĩrĩtie na igũrũ gĩtuĩke ta rũgiri rwa kũgiria ũhoro wa Ngai ũmenyeke na tũgataha meciria o mothe matuĩke mĩgwate ya gwathĩkĩra Kristo. Ningĩ nĩ twathagathagĩte tũcoke tũrĩhanie ũremi o wothe rĩrĩa inyuĩ mũgakorwo mũtuĩkĩte a gwĩka wega. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Tũrũgame nĩguo tũnyitanĩre na Akristiano a thĩ yothe arĩa mathiĩte mbere itũ, tumbũre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio wa atũmwo. Njĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, agĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa arĩa akuũ, mũthenya wa gatatũ akĩriũka, akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu oke gũkũ acirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru nĩguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe, nĩguo iguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Rekei tũhoe. Hoyai na nĩ mũkũheo, mathai na nĩ mũkuona, ringai na nĩ mũkũhingũrĩrwo. Haleluya. O ta ũrĩa mũhonokia witũ atũrutire, rekei tũhoe na ũmĩrĩru tuge: Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete wee nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa itũhagĩra arĩa matwĩhagia. Ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki-inĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani tongoria president witũ na atongoria othe, tũma atungatĩri aku magũtungatagĩre na wĩhokeku rĩrĩa tũgĩkorwo tũrĩ mũkuru wĩ nduma-inĩ ta ya gĩkuũ, o
ta mĩtĩ ĩhandĩtwo rũtere-inĩ rwa rũĩ, tũme tũthiĩ tũhana ta cumbĩ wa thĩ, thĩ yothe ĩrũiyũrwo nĩ riri waku. Tũkũhoya ihoya rĩa mũthenya ũmũthĩ ũrĩ kiumia kĩa 15 hĩndĩ ya gũka kwa Roho Mũtheru. Ngai Baba, o we kĩambĩrĩria na kĩrĩkĩrĩro kĩa maũndũ mothe, ningĩ nĩwe mũnene gũkĩra indo ciothe iria wombire. Tũĩ o wega atĩ ũkoragwo hamwe na ithuĩ mbara-inĩ citũ ciothe iria tũcemanagia nacio ihinda kwa ihinda. Teithia Mwathani, twakũhoya nĩguo na mahinda marĩa twagĩa na ũtheremu tũkahota kwĩnyihagia o ta Jesũ ũrĩa watigire ũnene wa igũrũ na agĩtĩkĩra gũikũrũka gũkũ thĩ nĩ ũndũ witũ. Ningĩ moritũ-inĩ maitũ mothe tũmenyage atĩ ũrĩ o Mwathani nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Tũrĩkie na ihoya rĩa mũtheru Chrysostom. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku, tũgũthaithe na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno. Ningĩ nĩ weranĩire atĩ hĩndĩ ya andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku, nĩũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrie rĩu Mwathani, tũheithie ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya, o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra. Ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ maya tũrĩ gũkũ thĩ, tukona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene. Amen. No tũikare thĩ rĩu tũkũgatha Mwathani nĩ ũndũ wa hau twakinya. Rĩu nĩgetha twĩharĩrie kũigua kiugo kĩa Ngai, tũkũnyita ũgeni andũ a gĩkundi kĩa ũini, na kiugo kĩa ũmũthĩ tũrareherwo nĩ mũtungatĩri witũ Canon Joseph. Rĩu rĩakinya Mwathani akũhũthĩre ũrĩa kwenda. Praise team, wakati wetu tuthiĩ mbere-inĩ cia Ngai na kũmũgoca na kũmũthathaiya. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Twĩtĩkĩre kũrũgama. Studio. Tũkũina mũthemba wa rege. Ciana tũinire hĩndĩ ya gĩthũngũ mũno, twainia mabega mũno. Rĩu cũca ahota kwaga kũhota kũinia, rĩu tũtikwenda manjia gũkeka twĩ gũkũ tondũ ona inyuĩ nĩ mwainire hĩndĩ yanyu, ithe tiguo? Yes, hallelujah. Na nĩtũkũrathimwo. Manyitetwo memegwate, arĩa manyitete mameraga. Tũinĩre nyĩmbo iria tũinagĩra Ngai wanyu, hĩndĩ ĩrĩa mwarĩone mũtũkenie. Hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli manyitetwo memegwate, arĩa manyitete mameraga. Tũinĩre nyĩmbo iria mũinagĩra Ngai wanyu, hĩndĩ ĩrĩa mwarĩone mũtũkenie. Ngai mũtoĩ Ngai witũ mũtimoĩ ma. Ngai mũtoĩ ũrĩa tariĩ nacio. Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo, twahota atĩa kũmũinĩra
tũgĩtwara magongona majino mbere yake tũgĩkũngũyagĩra nĩ kũmenya tũrĩ ore twahota atĩa kũmũinĩra twĩgoma kaĩ mũtoĩ Ngai witũ mũtimoĩ ma ũrĩa tariĩ nacio Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra twĩgoma nyĩmbo cia Ngai witũ twacinaga irĩ ũira arĩa matunyũrũragia mamenye wothe muoyo wa mũndũ orete nĩ muore tũtirĩ na igai rĩa ũkombo nyĩmbo cia Ngai witũ twacinaga irĩ ũira arĩa matunyũrũragia mamenye wothe muoyo wa mũndũ orete nĩ muore tũtirĩ na igai rĩa ũkombo kaĩ mũtoĩ Ngai witũ mũtimoĩ ma ũrĩa tariĩ nacio Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra twĩgombo kaĩ mũtoĩ Ngai witũ mũtimoĩ ma ũrĩa tariĩ nacio nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra twĩgombo tũhũre rũhĩ ũguo manene wekaga maũndũ matugi wekaga maũndũ matheru ũkagegania na ũkamakania wekaga maũndũ manene wekaga maũndũ matugi wekaga maũndũ matheru ũkagegania na Jehova wekaga maũndũ manene wekaga maũndũ matugi wekaga maũndũ matheru ũkagegania na ũkamakania iria inene nĩkĩwonire Jorodani ũcoke na thutha irĩma irũgarũgage igũrũ itũrũhage ta tũgondu heni na ngwa ikiraga ki ithingithia ona marurume nĩ mũgambo wa nginyo ciaku wekaga maũndũ manene wekaga maũndũ manene Jehova wekaga maũndũ matugi wekaga maũndũ matheru ũkagegania na Jehova wekaga maũndũ manene wekaga maũndũ matugi wekaga maũndũ matheru ũkagegania na ũkamakania hinya waku ndũngĩgayana na thamaki na ngai ingĩ watuire Nebukadinezaru nyamũ ya gĩthaka Jehova ndwaragia na mũgambo mũnene ndwaragia na mwana marurume waragia na kamũgambo gaceke wekaga maũndũ Jehova wekaga maũndũ manene wekaga maũndũ matugi wekaga maũndũ matheru ũkagegania Jehova wekaga maũndũ manene wekaga maũndũ matugi wekaga maũndũ matheru ũkagegania na ũkamakania wekaga maũndũ manene wekaga maũndũ matugi wekaga maũndũ matheru
ukagegania no kamakania wekaga maondo manene, wekaga maondo makuu, wekaga maondo matheru, ukagegania no kamakania. torero herita rengere mogwo akorwo nĩ wega uga nĩguo ekaga wega nĩguo nĩ atũrathimĩte nĩguo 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 akorwo nĩ wega uga nĩguo ekaga wega nĩguo nĩ atũrathimĩte nĩguo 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 Goca Mwathani nĩ mũnene wa ita oyai nanda cia mĩgeto mũgoce rĩtwa rĩake Goca Mwathani awe wiki mũtuĩrĩra oyai nanda cia mĩgeto mũgoce rĩtwa rĩake akorwo nĩ mwega uga nĩguo ekaga wega nĩguo nĩ atũrathimĩte nĩguo akorwo nĩ mwega uga nĩguo ekaga wega nĩguo nĩ atũrathimĩte nĩguo ugai ngemi mũhũre ugai tũrumbeta coro mũkũngũĩre mũhonokia tondũ we nĩwe mwega ugai ngemi mũhũre ugai tũrumbeta coro mũkũngũĩre mũhonokia tondũ we nĩwe mwega akorwo nĩ mwega uga nĩguo ekaga wega nĩguo nĩ atũrathimĩte nĩguo akorwo nĩ mwega uga nĩguo ekaga wega nĩguo nĩ atũrathimĩte nĩguo ingĩrai hingo ciake mwĩna ngatho nyingĩ ngoro-inĩ mĩrango-inĩ yake mũkĩinaga tondũ we nĩwe mwega ingĩrai hingo ciake mwĩna ngatho nyingĩ ngoro-inĩ mĩrango-inĩ yake mũkĩinaga tondũ we nĩwe mwega akorwo nĩ wega uga nĩguo ekaga wega nĩguo nĩ atũrathimĩte nĩguo akorwo nĩ wega uga nĩguo ekaga wega nĩguo nĩ atũrathimĩte nĩguo akorwo nĩ mwega uga nĩguo ekaga wega nĩguo nĩ atũrathimĩte nĩguo haleluya atĩ tokorwo nĩ atũrathimĩte tuge nĩguo haleluya narĩ korwo no tũhingũre tũnua twitũ tũmũcokerie ngatho tondũ ima tũrĩ arathime tũrĩ rũrĩrĩ rũhũranĩrĩirwo nĩ Ngai arũĩte mbara iria tũrona na iria tũtarona agatũtua hotani na nĩkĩo tũrũgamĩte haha tiga nĩ Ngai tiga nĩ tha ciake tiga nĩ wendo wake tiga nĩ ũtugi wake narĩ ma no tũmenye tũtingĩrĩ haha tũrĩ nĩma tũgũtũra nja-inĩ ciaku tũgĩkũgocagia tũgĩkũgocaga tũgĩgũthathayagia tũgĩkwambararagia tondũ wĩ Ngai mũnene nĩ Ngai wagĩrĩire mahinda marĩ mothe negũtũra arĩ o Ngai atĩ aragia na kamũgambo kau gaceke He's telling us to be still this morning narĩ korwo no tũkireki tũmũthikĩrĩrie na tũmũigue tondũ nĩ araria na ngoro citũ nĩ Ngai arenda tutũkire in the midst of the storms in the midst of the floods nĩ areka ũndũ mwerũ nĩ aratũrũĩrĩra mbara citũ
tondũ nĩ Ngai wagĩrĩire. Nĩ thengio Ngai for the assurance this morning. Nĩ thengio Ngai tondũ we nĩ ũtũheaga hinya tũhota gũthiĩ na mbere na thabarĩ ĩno. Tũtikwenda kũgũa, ona tũngĩgũa reke tũgũe moko-inĩ maku Baba. Nja-inĩ ciaku nĩho ndĩthuurĩire gũtũũra ho tene ona tene. Nĩngũcamĩte ngamenya ũrĩa ũtariĩ, ndingĩiguithĩka kũrĩ Ngai ũngĩ tawe. Meciria maku maiyũirwo nĩ ũtheru, ndũrĩrĩ ciothe nĩ igũthathayagia. Nĩkĩo twauga ndirĩ Ngai ũngĩ tiga we Mwathani, ndirĩ Ngai ũngĩ tiga we Mwathani. Wĩkĩte ũrĩa mũndũ wothe atangĩka, na nĩũgwĩka ũrĩa mũndũ wothe atangĩka. Tondũ nawe wĩkĩte ũrĩa mũndũ wothe atangĩka, na nĩũgwĩka ũrĩa mũndũ wothe atangĩka. Ũthaka waku ũtariĩ ta riũa, ngoro yakwa ĩgakenio nĩwe. Ciugo ciaku nacio nĩ thuranĩre we Ngai, na ũrĩa wauga no nginya kũhinge. Ndwĩgũmagĩra ta njamba cia gũkũ thĩ, icoka ciaku itithiraga hinya. Nĩkĩo twauga ndirĩ Ngai ũngĩ tiga we Mwathani, ndirĩ Ngai ũngĩ tiga we Mwathani. Nawe wĩkĩte ũrĩa mũndũ wothe atangĩka, na nĩũgwĩka ũrĩa mũndũ wothe atangĩka. Wĩkĩte ũrĩa mũndũ wothe atangĩka, na nĩũgwĩka ũrĩa mũndũ wothe atangĩka. Nĩkĩo twaiga ndirĩ Ngai ũngĩ tiga we Mwathani, ndirĩ Ngai ũngĩ tiga we Mwathani. Wĩkĩte ũrĩa mũndũ wothe atangĩka, na nĩũgwĩka ũrĩa mũndũ wothe atangĩka. Wĩkĩte ũrĩa mũndũ wothe atangĩka, na nĩũgwĩka ũrĩa mũndũ wothe atangĩka. Ti-itherũ Mwathani, nĩtũkwenda gũgũthathaiya, nĩtũkwenda gũgũtĩĩa, tondũ toguo ndungata yaku ainire akiuga ndarĩ Ngai ũngĩ tiga we. Ngai ũyũ tũkuĩte mĩeri kenda, ũgatwarana na ithuĩ mĩambato na mĩikũrũko, ũgatwarana na ithuĩ hĩndĩ ya gĩkeno na hĩndĩ ya ruo, ũgatwarana na ithuĩ hĩndĩ ya kũrwara na hĩndĩ ya kũhona, ũgatwarana na ithuĩ thĩinĩ wa maũndũ marĩa tũkoragwo namo. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ twoka kumbũra gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe, gũtikagĩa Ngai ũngĩ ũhana tawe. Onakorwo rĩmwe Shaitani endaga gũtũiguithia atĩ Ngai witũ ndahotaga, rĩmwe nĩ endaga gũikara agĩtũthekagĩrĩra nĩ ũndũ wa marĩa tũcemanĩtie namo. Twaumbũra na tũnua twitũ nĩgetha amenye atĩ we nĩ wĩkĩte maũndũ marĩa gũtarĩ mũndũ ũngĩhota gwĩka. Na Mwathani, ngoro citũ na meciria maitũ no igũcũthĩrĩirie,
na nĩ tũrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro kĩnene atĩ nĩ ũgwĩka marĩa ũtekĩte mĩeri ĩyo 9 ĩrorete gũthira. Mwathani no ũgwĩka. Thengio Mwathani nĩ tondũ we nĩ ũtuangaga mĩnyororo, nĩ ũtuangaga igera, nĩ ũmomoraga thingo ũgĩũka kũhonokia andũ aku. Ĩtĩkĩra rĩu twaikara thĩ nĩgetha ũtwarĩrie, aria na ngoro citũ, meciria maitũ ũtũme maiguithĩke ũrĩa kiugo gĩaku gĩtariĩ. Na niĩ ngĩaria ĩtĩkĩra kũhũthĩra na ũndathime ũkĩrathima andũ aku. Rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Mwathani witũ. Kĩhũrĩra Mwathani rũhĩ. Ũguo nĩguo kũhũra rũhĩ, ndũngĩhũra rwega makĩria ma ũguo. Onacio matũinithia rĩu ũmũthĩ nĩ twathũngũtha hanini. Rĩu thengiũ, mahũrĩrei rũhĩ oro nao, mahũrĩrei rũhĩ oro nao. Kana nĩ ũrĩ weciria Sunday ĩmwe ũngĩũka mage kũinithia ũngĩinũka ũhana atĩa? Kana nĩ ũrĩ weciria ũguo? Na nĩgetha wĩ mũciĩ ũkamahoera, nĩgetha Ngai akamerũhĩria hinya na akamarathima, nĩgetha mahote gũtũtungatĩra o ta ũrĩa Ngai ekũmateithia. Njĩrĩgĩte gũthikĩrĩria kĩbindi kĩrarĩ ho, ndiũĩ kana nĩ kĩroka rĩu tondũ ũrĩa ũrakĩrehaga nĩ erĩgĩte gwĩkora hatĩka-inĩ na thĩna, maũndũ mamwe marĩa rĩu ndiũĩ kana nĩ mama kana nĩ ma maheni. Kĩbindi gĩtagwo Njera-inĩ Citũ, na hĩndĩ ĩmwe ngĩthikĩrĩria rũgano rwa mũthuri warĩ wa mĩaka 65 akĩheana ũrĩa ekorire arĩ njera, na tondũ ohetwo mĩaka 25 rĩu nĩ wona akainũka akarekererio na mĩaka igana 90. Na arĩkia kũũrio ciũria nĩ mwanake ũcio ũroranagia ciũria, akĩũrio ũndũ ũmwe ũrĩa wonete wĩ mũritũ mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre waku nĩ ũrĩkũ? Kiugo ũndũ ũrĩa mũritũ mũno naniĩ nĩ gwĩkora ndĩ thĩinĩ wa thingo 4, na thingo icio 4 ciambararĩte na igũrũ, na harĩa igũrũ nĩ hekĩrĩtwo thĩgĩngĩ, koguo na ingĩciria kũũra ingĩhota kũũra. Na akiuga ndarĩ ona ũndũ mũritũ na gũũkĩra ũthiũrũrũkĩirio nĩ thingo icio 4, ũgatinda mũthenya mũgima rĩrĩa mataragĩthiĩ wĩra wa mũgũnda, hwaĩ-inĩ akarĩa irio thaa 9 na nĩyo supper, agacoka agathiĩ gũkoma. Akiuga gũtirĩ kĩndũ kĩritũ ta mũndũ ũtarĩ wekora njera ekorete arĩ njera. Mwanake ũcio wamwĩkaga interview akĩ-make fun akĩrĩkĩrĩria, akiuga nĩ ũgwĩciria na kũu nja gũkũ ũreciria nĩ kwega gũkĩra kũu thĩinĩ. Agĩkira akiuga reke ngwĩre ũndũ ũmwe, hihi ngĩciria no ũkorwo nĩ ũhanĩkaga nĩ andũ arĩa monaga thingo ici 4 mageciria ũhoro wa andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa thingo icio 4, no makaga kwĩĩciria o enyewe nĩ matũũraga thĩinĩ wa thingo ya mũtũrĩre. Ũretwo tũkĩaria ũhoro wa mbara cia kĩroho, na rĩu tũrorete gũthiĩ kũrĩkĩrĩria tondũ mũthenya wa Kiumia nĩguo
rĩkĩrĩria ũhoro wa mbara cia kĩroho. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda twĩcirie na njĩra hũthũ ũhoro wa ihingo cia kĩroho. Gĩkũyũ nĩ kĩrarega kuma ũrĩa kĩrangĩagĩrĩra. Rĩu rĩmwe tũgeragia ũthondekaga kĩhunjio gĩaku na Gĩthũngũ, rĩu ũkageria ũrenda gũgĩtaũra na Gĩkũyũ nĩgetha kiume ũrĩa ũrenda, na rĩmwe gĩkaga kuma, ciugo ikaga kuma na ũcama ũrĩa ciagĩrĩirwo nĩ kuma ta ũrĩa ciumaga na gĩthomo na ruga ya Gĩthũngũ. I'm trying to think, ndĩrageria kwĩyũria strongholds na Gĩkũyũ rĩ, tondũ gũtikĩrĩ dictionary ya Gĩkũyũ, rĩu ndinahota kũrora. No andũ arĩa marageria gũtaũra ũhoro wa spiritual strongholds marĩtie ũhoro wa maũndũ matatũ. Makaria ũhoro wa kĩoho gĩa kĩroho, makaria ũhoro wa ihingo cia kĩroho, magacoka makoiga no gĩkorwo gĩkĩmean thingo cia kĩroho. Indo ithatũ: kĩoho, ihingo, thingo. Na mathomo marĩa merĩ twathoma thĩinĩ wa thamaki na thĩinĩ wa Akorinitho wa kerĩ mũrango ũcio wa 10, Paul akĩririkania Kristiano akĩmera ona akorwo inyuĩ mũrĩ andũ, nĩ ngwenda mũririkane inyuĩ mũtirũaga mbara na mũrũĩre wa gũkũ thĩ, tondũ mbara ĩrĩa mũrũaga ta ũrĩa twaririkanirio mũthenya wa kiumia ya mwĩrĩ na thakame. Ihingo icio cia kĩroho rĩ, thingo icio cia kĩroho rĩ, kĩoho gĩkĩ tũraria ũhoro wakĩo gĩa kĩroho rĩ, nĩ kĩ? Arĩa marataũra moigaga atĩrĩrĩ, nĩ maũndũ maingĩrĩte thĩinĩ wa mũndũ, magacoka magathondeka mĩtugo, makaingĩra thĩinĩ wa mũndũ, makaprocesswo kana makarugwo na makahĩa, magacoka makambĩrĩria kumĩra kuoneka na mĩtugo. Mambĩrĩirie me maũndũ maingĩrire meciria-inĩ, magĩcoka makĩambĩrĩria kũmetĩkia, maingĩra meciria, magĩcoka makĩingĩra ngoro-inĩ, magĩcoka makĩambĩrĩria kũmatũra. They lived at them. Ũguo mĩtugo yao ĩkĩambĩrĩria kuonania ũro ũrĩa wĩ thĩinĩ wa meciria mao. Na maũndũ macio meciragio, maũndũ macio metĩkĩtio, maũndũ macio moimagwo thĩinĩ wa mĩtugo, nĩ mareganĩte na ũma wa kiugo kĩa Ngai, na nĩ magiragia mũkristiano gũkũra na gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre wa kĩroho. Na to mũtũrĩre wa kĩroho, ona mũtũrĩre ũyũ ũngĩ wa kawaida wa mũkristiano ũkaga gũthiĩ na mbere, tondũ thĩinĩ wa meciria, thĩinĩ wa ngoro na thĩinĩ wa mĩtugo nĩ iraregana na ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugĩte thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ ũcio. Na mũndũ ũcio atũraga thĩinĩ wa thĩ yake, akoragwo arĩ njera yake ĩna thingo 4 kana makĩria ma 4, kũdipendi na kĩĩ nĩkĩ kĩmũtwarĩte thĩinĩ wa kĩo. Na mũndũ ũcio agekoraga arĩ kĩoho-inĩ. Andũ a media no nyende mũnjĩkĩrĩre kabica karĩa gakwa akorwo nĩ gekumĩra. Magaikaraga mũndũ ũcio arĩ kĩoho, na agakoragwo ahetwo na nyororo thĩinĩ wa meciria make. Na no nyende ndũkambe kuona na mwĩrĩ, ndĩrenda wone meciria mohetwo na nyororo ya mũthemba ũcio. Ndĩrenda wone ngoro yohetwo na nyororo ya mũthemba ũcio, tondũ ũguo nĩguo Shaitani ekaga thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ. Ũgekoraga rĩu wĩ kĩoho-inĩ, tũkĩona nĩ ũrathiĩ na magũrũ, we ndũrĩ njera, nĩ ũratheka na nĩ ũreka marĩa mangĩ, no waikara thĩ wĩ wika, kũrĩ nyororo ĩkuohete gĩthemba kĩu. Warora mũciĩ waku, nĩ kũrĩ nyororo ĩwohete. Na Paul akĩaria na akĩra Kristiano, ona korwo tũrĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ ũyũ, kamũhari ga 4,
ona korwo tũrĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ ũyũ ithuĩ tũtiroaga na mũrũĩre wa mwĩrĩ na thakame, no ithuĩ tũroaga na mũrũĩre wa maroho na tũgianaga na maroho ta ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Paulo oigire. Na Paulo akĩaria thĩinĩ wa mũrango ũyũ rĩ, arenda kuonania maũndũ matatũ. Wa mbere arenda kuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ wĩ harĩa rĩ, Shaitani kĩrĩa ekaga rĩ, Shaitani ahenagia mũndũ ũrĩa ũhana ũguo, akamwĩra we wĩ mũhote, tiga gũtinda ũkĩgeria, ndũngĩhota, we nĩ waremirwo. Ũguo nĩguo Shaitani aikaraga akĩmũhehagĩrĩra, tiga, wageririe ũkĩremwo, wageririe kĩhiko gĩkĩrema, wageririe biacara ĩkĩrema, wageririe gĩthomo gĩkĩrema, tigana nakĩo, we ndwarĩ wa barĩ ya gũthoma, we kwanyu na gũtirĩ mũndũ wakĩrire form 2, tigana nakĩo. Mũndũ ũcio agaikara mũtũrĩre wa kũhoteka, na agĩthiĩ athiaga ta mũndũ mũhote, akĩaria aragia ũira wa mũndũ mũhote, na akĩina ainaga nyĩmbo cia andũ mahotekete. Ũguo nĩguo Shaitani atũnyitaga meciria. Na rĩrĩa twanyitwo mĩgwate ũguo twambĩrĩria kwĩrwo tũrĩ ahote rĩ, na ithuĩ tũkambĩrĩria kũruta mĩguĩ ya kwambĩrĩria kwĩyũrĩria, no ũngĩkorwo nĩwe ũratũma, no wanjikirie harĩa, ekorire atĩa mũciĩ wakwa hana ũguo, ekorire atĩa biacara yakwa ĩnjohe ũguo. Ũrĩa nyonaga nyina wa ng'ani akĩgerera hakwa akandora rĩ, na ũgacoka ũkagĩa andũ agũgũteithia gũcaria nĩkĩ, agakwĩra ndũtige, ona ndaranjĩraga. Kwĩ hĩndĩ ndaiguaga mami maciara twana atĩ kũrĩ atumia matetĩkagĩrio kwamba kuona twana tũu. Inyuĩ maiguaga mamu wanyu akĩmwĩra atumia acio marĩ na maitho magĩthemengu, na mũtumia nĩ angĩahithire kana, kũrĩ matokaga, ona kũrĩ matendagwo mamenye mami nĩ magĩa twana. Shaitani agagwĩkĩra, ũkambĩrĩria rĩu kũrutaga mĩguĩ, ng'ania nĩwe ũratũma ngerere gĩkĩ, ng'ania nĩwe wanjikirie haha, no mĩguĩ ũraruta ũgĩikagia, tondũ Shaitani akũnyitire agĩkuoha kĩoho. Ũndũ wa kerĩ, akuoha kĩoho kĩrĩa, acokaga ageka maũndũ mangĩ merĩ, akaiya meciria maku, aiya meciria, gũkorwo rĩu we ndũrĩ ũndũ ũngĩ wĩciragia, mũthenya mũgima ũtinda ũgĩciria nĩ atĩa mareciria ũhoro wakwa, mararia atĩa, tũraiguire makĩheana ũhoro wakwa atĩa, kĩu nĩkĩo gĩgũthĩnagia na nĩkĩo gĩkũrĩaga mũthenya mũgima. Akaiya meciria maku, magatiga gwĩciria ũrĩa ũngĩruta mawĩra ma bata, akaiya meciria, akaiya gĩkeno, akaiya thayũ, akaiya mwĩhoko, akaiya kĩrĩgĩrĩro, akaiya gĩkeno, nĩguo ũgaikaraga ta mũkristiano wĩ njera. Arĩkia kũiya, agacoka akahĩngĩca meciria maku, rĩu rĩ, na gũgoka nabii magakwĩra, ũngĩenda kũmenya kĩrĩa kĩrĩaga gwaku, no njĩke atĩa? No ngũteithie. No ngũteithie, ona ndakĩrĩ ndateithirie nyina wa ng'ania, ndũĩ gwake ũrĩa kwahanaga, ndũreke ngwĩre, ona agakũrutĩra ũira ũtarĩ ho. Haiya, nĩguo ĩni, ona waku rĩ, no ahĩtũke, ona waku rĩ, ndũrehe mbeca cigana ũna, na no ndĩmuoithie kwa jeshi. Rĩu githĩ gũtiroyanwo? Githĩ gũtiroyanwo rĩu? Yes. Confuse meciria maku, ona ũndũ wĩciragia wagĩrĩirwo nĩ gwĩciria. Kwĩ hĩndĩ ndeyũragia atĩrĩrĩ, he hĩndĩ andũ tũrateng'agĩra na ha Tanzania, ũgakundio maĩ, mararĩ maĩ, marĩ ndawa ya mathi gwetagwo rũriũndũ. Nĩ ũkũririkana gathuri karĩa twakoraga, no ndirikana mũthuri ũrĩa wakoragwo nĩ andũ mena thuti na makari marĩa manene, ũgacoka ũkanengerwo liquid na kakombe tũrĩa twanyuaga natuo cai gĩcagi, karĩa garĩ gakuangu haha ũguo mĩromo, ũkarora mũthuri gwake, ũkaũria Ngai,
uyu hano wathire kuingira kanyumba karu kahana ũũ ũgatuĩka confused thĩinĩ wa mũtũrĩre meciria maku makaha gwĩciria tondũ nĩ waiyirwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa kĩoho agacoka Saitani akamenya kĩrĩa rĩu kĩngĩ kĩega ingĩka agakwĩra reke ngwĩre ũĩ kĩ mũtũrĩre waku nĩ wathirire ona ũngĩgeria it can't kaũndũ gothe agakwĩra atageria ũkambĩrĩria kwendia nyanya ona kahĩĩ gagũkũria nĩkĩ ũrendia akakũhĩtũkĩra hau ndakĩrirwo ũgate kĩĩrĩgĩrĩro na ũgate mwĩhoko. Paul akĩra Kristiano nĩ wega kwĩmenyerera njũĩ nĩkĩ kĩohete meciria maku. Nĩ kũrĩ thingo ithatũ. Thingo ya mbere nĩ thingo ya meciria, kĩoho kĩa meciria. Aya nĩ andũ arĩa meciria mao manyitirwo mĩgwate nĩ Saitani. Gũtirĩ ũndũ mwega monaga thĩinĩ wa mũtũrĩre. Ona ũngĩmathĩnjĩra, ona ũngĩmeka atĩa, gũtirĩ ũndũ mekaga atĩa, gũtirĩ ũndũ monaga mwega. Ona ũngĩmeka atĩa, aya ona ũngĩmahe kĩ, no marĩnegena na no marĩnuguna. Aya nĩ andũ arĩa meciria mao moigaga niĩ it is impossible, niĩ ndingĩhota, njohetwo ũcoke gũtuĩke no hote kuohoka. Aca gũtingĩhotekeka. Aya nĩ andũ arĩa moigaga niĩ ndingĩhota na gũtingĩhotekeka. I can't make it in life. So meciria mao nĩ manyitirwo mĩgwate na ndendaga ũndũ angĩcemania na mũndũ ũkũmwĩra no ahote tondũ we nĩ aingĩrire thukuru na akĩgraduate ya kũmwĩra ndangĩka atĩa, ndangĩhota. Kaingĩra rũthingo-inĩ ũgekora ũthiũrũrũkĩirio nĩ thingo inya, na thingo-inĩ icio kĩrĩa kĩandĩkĩtwo handũ ha kwandĩkwo pay bill gĩkwĩraga gũtingĩhotekeka. Warora mwena ũyũ ũngĩ gũtingĩhotekeka. Warora mwena ũrĩa ũngĩ gũtingĩhotekeka. Warora mwena ũrĩa ũngĩ gũtingĩhotekeka. Rũu nĩ rũthingo rũmwe. Rũthingo rũu rũngĩ rwa kerĩ nĩ rũthingo rwa mĩtugo. Aya nĩ andũ arĩa makũroraga agakwĩra reke ngwĩre nyina wa ng'ania, ai maũndũ maku matirathiĩ oro ũguo tũhũ. Na rĩu gũkoimĩra andũ makambĩrĩria gũkwĩra nĩ ũĩ nĩkĩ cũcũ wa cũcũ wanyu he mbũri ya mũruru atekire atĩa, atarutire. Ndũtige baba wanyu rĩ ndakĩrĩire rũracio na ndagĩrĩirwo nĩ kwĩka atĩa. Ambĩrĩria gũkwĩra reke ngwĩre, agakũrutia kwa wagui wanyu. Arora agakũrehe nginya ũgakinya handũ ũkoiga by the way kumbe nĩkĩo mwarĩ wakwa aikaraga. Magakũiguithia agakwĩra aca baba wanyu kũrĩ mbũri atarutĩte. Na magakũrehere karũgano kega mũno gagũkũiguithia ũrĩa mbũri ĩyo nĩwe ĩkoretwo ĩ thĩna wakĩ. Ndũtige rĩu ũgacoka ũkoria nĩkĩ ingĩka, reke ngwĩre rehe tũrutĩre ruta mbũri na to mbũri ona karũbũ ĩka atĩa. Ũgagĩtwarĩra andũ ahũtu nĩ nyama na andũ anyotu nĩkĩ, nĩ karũbũ. Mwĩcirĩrie andũ makũroraga magakwĩra reke ngwĩre
aca ehe no muhaka hakorwo he mundu urakuria acha o kawaida he mundu ureka atia he mundu guthiereire ki iya niguo ugika atia nduke ngutware ugagithie ugagikora mundu nake wendaga nguku akwira uke na ya nguku ya white riu ugaturaga uthiururukaga itura ugicaria nguku yake ukohwo kioho kioho kiu kingi gia gatatu ni kioho ya maundu mahanikaga thiini wa micii itu ndiramita na githungu family patterns pattern ithiururukaga thiini wa mucii warora ungithondeka kindu ugikithia andu hiki umeraga macore the family tree ni muti wa family njoke kwa mami thiete na njoke kwa baba ngithi mutiraririkana muti ucio wa baba wanyu na wake na wa mamu wanyu ni kuri maundu endwa kwa thiini wa mwathani matuturaga na tuturaga namo na wahota kumona to kwanyu mamu wanyu mari wathie gwa tata wanyu he mwana uroneka na kaundu kau wathie kwa mama wanyu hena kaundu ugakora let me give you an example kuri ruo utahotaga gutariria family yanyu ituraga na ruo utangihota gutariria na no uhote mama wanyu ni kuri ruo ru ni kuo tata wanyu ruo ru ni ruthiururukite thiini wa family riu rwi kuri we na ruroima kuri we rugathie gwi ciana ciaku undu uria ungi na gaka ni very common micii mingi njohi nona rimwe agakora ni nguririkana handu ndirari kundu ndari mundu umwe agiuka ni riu thina wakwa thiete Paris nini muno koguo riu ndoiga uguo ni mukwambiriria gwiciria nie thiete Paris ino ni yakwa ya gatatu koguo riu muhota gwiciria akorwo ti kathinduru ni mukuyuini ni nguririkana mutumia umwe agiuka mena muthuri wake magiuka makinjira ni turenda gucenjia ritwa ria mwana ngimoria niki tondu mwana ucio ni abatithitio riu mendaga gucenjia baptism certificate ngimoria niki makinjira andu aria othe matuitwo metitwo ritwa ririku mwena witu na mwena wa guka andu acio othe ni kuri kaundu kamwe kamathiururukaga na ni njohi riu mayuka makinjira ithuĩ tutikwenda mwana witu athiururukwo ni undu uriku iwe niki wonaga kwanyu kaundu gathiururukaga kwanyu kaundu gathiururukaga mugathoma na mwina madigrii no mutirona wira ukambiriria biashara ikahara ukageria maundu thiini wa kwi maundu urathiururukia riu ngimagweta uguo ukambiriria na mwana kuri kaundu gakoragwo kohete family yanyu karuthingo family yanyu ituraga thiini wako mundu ungi arokire aranjira riu mundu ungi okire akinjira riu nie ndirerirwo ni muthuri wakwa no muhaka njitikire ni ahikia mutumia ungi akinji ngimuria niki that was a while ago ngimuria niki giatuma kwire uguo aranjirire onjitikire tondu ona baba wao ri ari na igana guka wao ri niwe watororoketie ari na igana ndiramuria atiriri ngimuria ni wamuririe we ekwenda gukiria u ono akienda gukiria ithe kana akirie u gukawe ugakora kaundu athiururukaga kaundu kohete family Paul
ihiko itarugamaga, maundu matakinyanagira. Mwanake ũngĩ arĩgĩte gũka akĩnjĩra, niĩ mũtugatĩri rĩu ndĩrathiĩ kũgeria interview yakwa jeshi rita rĩa kaigana. Arĩragĩra haha tũkĩhoya nake, mũria nĩkĩ, akĩnjĩra tondũ njoyagwo no itanarĩkĩrĩria, ngakorwo hĩtũkĩte gũteng'era, ngakorwo hĩtũkĩte ũraihu, no ngĩthiĩ kũrĩkĩrĩria harĩa nĩgetha njĩrwo document ciakwa neane rĩ, hakoimĩra kaũndũ, ngerwo nĩ weka atĩa, wagwa. Irĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre. Paul akiuga onakorwo tũrĩ thĩ ĩno tũtirũaga na mwĩrĩ na thakame. Ndiũĩ nĩ rũthingo rũrĩkũ wĩ thĩinĩ waruo, ndiũĩ nĩ kĩoho kĩrĩkũ, nyororo iria ũrona ithiũrũrũkĩte ũguo irarũgamĩrĩra maũndũ mamwe marĩa matuohaga, maũndũ marĩa mamwe marĩa mohete mĩciĩ itũ, maũndũ mamwe marĩa mohete ciana citũ, maũndũ mamwe marĩa twaga kũrenga nyororo ĩrĩa ĩgũthiĩ tambĩtio nginya gwĩ ciana cia ciana citũ. Thingo, nyororo, kĩoho. Ndiũĩ ũngĩhota atĩa kwĩyohora maũndũ matatũ. Wa mbere, kiugo kĩa Ngai kiugĩte atĩa thĩinĩ wa mũtũrĩre waku? Kiugo kĩa Ngai kiugĩte atĩa? Nĩ ũĩ ũrĩa kiugo kĩa Ngai, na nĩguo twaririkanagio mũthenya wa Kiumia nĩ andũ a TE, ũthomaga kiugo kĩa Ngai, nĩ ũthomaga kiugo kĩa Ngai nĩgetha caitani akwĩra wĩ mũhote, ũkamwĩra aca, niĩ ndirĩ mũhote. Kiugo kĩa Ngai kĩnjĩraga ndĩ makĩria make ahotani. Kiugo kĩa Ngai wanjĩra nĩ gũkua ndĩrakua. Kiugo kĩa Ngai kĩnjĩrĩte nĩ ngũtũũra nĩgetha njĩke atĩa, ng'anage mawĩko ma Ngai. Kiugo kĩa Ngai nĩ ũkĩũĩ, tondũ kiugo kĩa Ngai nokĩo Jesũ ahũthĩrire akĩgerio nĩ mũcukani, akĩmwĩra nĩ gwĩkĩte atĩa, nĩ kwandĩkĩtwo. Kiugo kĩa Ngai no gĩtuage mũnyororo ũrĩa. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ nĩ kũhoya, na kũhoya na wĩtĩkio. Ũngĩthoma thĩinĩ wa injiri ĩrĩa yuma kuoya mũthenya wa ũmũthĩ ya Mariko mũrango wa 9 kamũhari ka 29, Mwathani Jesũ arĩkia kwĩrwo ndaimono ici nĩ iremete, kamũhari ka 29 akĩmera atĩrĩrĩ, ndaimono imwe rĩ itiumaga oro ũguo, no mũhaka wĩke atĩa, ũhoe. How is our prayer life? Mũtũrĩre witũ wa mahoya ũhana atĩa? Iria nyororo itingĩtuangwo na kũrĩra. Ũkũrĩra watiga kũrĩra rĩ, wakira rĩ, nyororo ĩrĩa ũkĩ. Mwathani Jesũ akiuga imwe ininagwo nĩ mahoya. Nokĩo Paul thĩinĩ wa Korintho wa 2:10 kamũhari ga 5, Paulo akiuga nĩ tũnyitaga meciria mothe mĩgwate. Ndiũĩ meciria maku mahana ũũ, ndiũĩ kana kĩhiko gĩaku kĩhana ũguo, ndiũĩ kana biacara yaku ĩhana ũguo, ndiũĩ kana mũtũrĩre wa ciana ciaku ũhana ũguo, ndiũĩ kana wĩra ũrĩa ũrutaga ũhana ũguo. Paul akiuga, no kĩoigire thĩinĩ wa Roma 12 na kamũhari ga 2, cenjiai ũhoro wa mwĩcirĩrie na mũgarũre ũrĩa mwĩciragia. Thingo, kĩoho gĩa kĩroho. Ciana cia Isiraeli igĩkora irĩ ũkombo-inĩ, na hĩndĩ ĩyo marĩ ũkombo-inĩ
ciao ciameraga tuinirei uria Ngai wanyu ekaga. Uguo niguo rimwe Shaitani atuthekagirira. Wohetwo guo, muciĩ waku wohetwo guo, muturĩre waku wohetwo guo, Shaitani agacoka agaikara agakwĩra tuinĩre, ruta ũira. Kaĩ mũto Tarie Jimbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo, twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Kahinda kega akorwo nĩ ũrĩhĩte gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 gatagatĩ ga kiumia, kana nĩ ũgũkĩte nakĩo, kana wĩna mũhothi wa ngatho kana kĩheo kĩngĩ o gĩothe tiga mũhothi wa kawaida, nĩ kahinda kega wĩharĩrie ũke nĩgetha tũhoe twĩ hamwe tũkĩheo rwĩmbo gĩcunjĩ gĩa 10 na mũhothi wa ngatho kana mũhothi wa mũthemba ũcio ũngĩ o tiga sadaka ya kawaida. Tikeriganĩrwo gũcoka haha, wandirikaniire kuga nĩ wega, Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte, nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Tikeriganĩrwo gũcoka haha, wandirikaniire kuga nĩ wega, Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte, nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Nĩndona gwaku kũrĩ umithio, gũikara nja-inĩ ciaku kũrĩ kĩguni, wonia warĩa ũtu maumbanĩrĩri, cire ngumo yaku ĩrohunja guothe. Gũcoka wandirikanĩire kuga nĩ wega, Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte, nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Gũcoka wandirikanĩire kuga nĩ wega, Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte, nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Mwathani rora wone ndungata ciaku aya maturĩtie maru mbere yaku, meha kĩgongo-inĩ gĩaku Mwathani mena ngatho nyingĩ, nĩ tondũ nĩ maroiga nĩ ũmekĩte wega, nĩ monete wega waku thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, monete Mwathani ũkĩmatungatĩra, ũkamambararia Mwathani, mahatũrĩte Mwathani kũrĩa manakorwo mahatĩte Ngai, mahumbĩte riri waku Mwathani, na mokaga makuga nĩ wega. Hoya Mwathani uguo mateithĩtie gwathĩkĩra kiugo gĩaku, moka gũgũcokeria ngatho, magoka Mwathani kũrehe gĩcunjĩ kĩao gĩa 10, atĩ ũrĩa weranĩire thĩinĩ wa kiugo gĩaku kĩu mathĩkĩire nĩ gũtuĩka wa kũhinga thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Ũrĩa weranĩire Mwathani atĩ nĩ ũkũhingũra ndirica cia igũrũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, marona ũguo Mwathani ũkĩmarathima na irathimo cia mĩthemba yothe Ngai. Ũrĩa maretĩkia Mwathani wĩgiĩ mĩtũrĩre yao Mwathani, mekwenda kũhonio Mwathani, ahonie Jesũ mwega. Ũrĩa Mwathani marahoya ũthii wa na mbere, we nĩwe Mwathani ũheanaga. Ũrĩa marahoya Mwathani ũtwarwo riri-inĩ ũcio ũngĩ Mwathani, we nĩwe wambaranagia. Mwathani mahingĩrie mahoya mao na wĩgocithie thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Ĩra ngatho ciao Mwathani ciothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twacokia ngatho. Amen. Gĩtũngano gĩkĩ
gĩakwa na baba na gĩtuire rĩtwa gĩgĩta Shilo. Haha nĩho riri wakwa woimire, mĩtheko yakwa yoimire handũ haha. Ngeiganĩrwo gũcoka wandirikanĩire kuga nĩ wega. Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte, nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Ngeiganĩrwo gũcoka wandirikanĩire kuga nĩ wega. Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte, nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Waerikana kuoya na iromo nĩgũgũthaitha, thũ ciakwa cianyona ingĩkanjũria kaĩ ũrokagĩra ndibei tene atĩa. Ngeriganĩrwo gũcoka wandirikanĩire kuga nĩ wega. Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte, nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Ndana thaithana ũngĩenda ũnyonie kĩmenyithia gĩaku, wendo ũrĩ wararia ũthiũ na kũngĩ, ũguo ndanatuĩka ngĩrigarĩ. Wandirikanĩire kuga nĩ wega. Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte, nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Amũkĩra ngatho citũ Mwathani nĩ tondũ wa ũtugi waku mũingĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, tondũ kĩrĩa gĩothe twĩnakĩo Mwathani kiumĩte guoko-inĩ gwaku. Na ici Mwathani twacokia na ngatho nĩ tondũ ũrĩa twĩkĩte twahoro ciamũkĩre. Mwathani twĩke cia gũtungata gũtwara wĩra waku na mbere, na ithuĩ tũhe cia kũigana nĩgetha Mwathani tuonage nyingĩ Mwathani na gũcia gũtungata arĩa angĩ na wĩra waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya twacokia ngatho. Tũikare thĩ. Ndiũĩ kana nĩ kũrĩ andũ matũcereire rita rĩa mbere, ndiũĩ kana kũrĩ andũ ageni tiga cũcũ wa Nyambura ndĩrona angĩkorwo arĩ mũgeni tondũ ndakĩrĩgĩte gũthoma hamwe na ithuĩ. Ndĩreciria yangĩ cũcũ wa Nyambura. Tũgĩũke haha ũtũgeithie. Mũtumia ũyũ nĩwe ũciarĩte andũ me harĩa maikarĩte thĩ. Rĩu matangatho tũtirĩ na mageni, rĩu no marĩa tũrĩ namo. Na rĩu tondũ aya nĩo ene kanitha ũyũ, ithuĩ tũraũkorire ũhana ũũ. Rĩu aya nĩo matũmaga tũtũre tondũ nĩo matũhoyagĩra. Rũgama hau ũtuo tũgeithie. Yesu mwana wediga umsayo nasesa mebasa Yesu mrokosi. Nĩtawa Joyce Waithĩra wa John Macharia. Ndĩmwenda Jesũ nĩ ũndũ wa kũhonokia mwaka wa 67 na nĩ andũragia. Ndirĩ mũgeni mũno kanitha ũyũ nĩ ũndũ ndanoka. Nĩ njokaga kwa nyina na ithe wa Maina na ngagĩũka kanitha, na nĩ ndehetwo nĩ gacũcũ gakwa. Mũrega na niĩ njĩtagwo Joyce Wambui wa Irũngũ, tumĩte kũrĩa mwena wa Mũrang'a tũgoka gũcerera nyina wa Maina. Thomaga ACK ya Gatuya. Thank you. Mwathiĩ mũtware ngeithi. Thank you. Rĩu nĩ mwakĩmenya acereire nyina wa Maina. Thank you nyina wa Maina nĩ gũtũrehera maitũ.
nĩ twakena. Wathiĩ ũtware ngeithi, mũtware ngeithi citũ kũrĩa Gatuya, na nĩ twakena mũno mũno mũno. Matangatho macio mangĩ rĩu ti maingĩ, tũtirĩ na maũndũ mageni kuma rũhonge-inĩ rwa andũ ethĩ. Nĩ kũrĩ ngwatanĩro ya andũ kuma rũhonge-inĩ rwa atumia, mahoya ma Wednesday no makoragwo kuo, thengio nĩ ũndũ wa arĩa marĩ kuo Wednesday. Wednesday no yarĩ na atumia aingĩ, no we nduokire. Mahoya na nĩ mũĩ matanya ma atumia, matanya nĩguo moigaga. Nĩ harĩ itanya rĩaragia ũhoro wa gũcemanagia hamwe na mũkahoya atumia. Nĩ harĩ itanya ta rĩu, kana niĩ ndĩraria ũhoro wa matanya ma kama. Nĩ harĩ ta rĩu rĩa atumia ũhoro wa ngwatanĩro. Rĩu nĩ wega kwaga kũriganĩrwo nĩ ngwatanĩro, tũgacemania hamwe tũkahoya. Thengio mũno. Iwe ĩngĩ kuma rũhonge-inĩ rwa atumia, nĩ kũrĩ na tour ĩrathio Mombatha kuma mweri 10 nginya mweri 14. Tũbeca tũnini mũno, no 32,000. Rĩu ũthiĩ wĩthambe na maĩ ma cumbĩ, ũcoke wĩ mwerũ makĩria ma ũrĩa ũrathiĩte. Koguo nĩ wega gũthiĩ tondũ nĩkĩo kũkĩrĩ ho. Koguo akorwo nĩ ũkwenda kwĩyandĩkithia kuma harĩ charity, kuma rũhonge-inĩ rwa athuri. Thengio nĩ tondũ wa athuri arĩa meyandĩkithĩtie kwamũrwo kama, ũhoro ũcio nĩ ũrakenia ngoro citũ. Na arĩa mũngĩenda, please, no tũrĩ na mĩeke ĩhingũkĩte. Ũngĩenda kuona ndagĩtarĩ, gerera harĩa hama-inĩ na nĩ ũgũteithĩka ũrĩa ũkwenda. Thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa mokire kesha mũthenya wa Friday. Nĩ twarĩ na kesha ya mahoya ĩgacoka gũkorwo rĩu ĩrĩkuo mweri-inĩ wa 10. Andũ arĩa kwaya nĩ yũkaga mũthenya wa gatatũ, na ũmũthĩ praise team nĩ mokaga mũthenya wa ira na ũmũthĩ. Kuma hau ũmũthĩ nĩ kũrĩ mũcemanio wa Talent Sacco, koguo akorwo wĩ member wa Talent Sacco nĩ wega gũgĩthiĩ. Tũgũcokia ngatho nĩ tondũ wa ũrĩa arĩa mũhotaga gũthiĩ mahoya, na nĩ tũkwenda kũmwĩra nĩ wega nĩ ũndũ wa gũcemania, tondũ kĩrĩkanĩro kiugaga tigai gũtĩraga kaingĩ ũrĩa andũ amwe mamenyerete. Thengio nĩ wega kwĩririkanagia rĩmwe kwa mĩaka igana ũna, ũgetĩkĩra gũka na ũkanyitanĩra hamwe na andũ arĩa angĩ. Nĩngwenda kũririkania tondũ ndiĩ kana rĩrĩa mũkĩrorera macio na ũrĩa mwaheanire, mweri 1 mweri wa 10 nĩ mũthenya ũrĩa tũkũngũyagĩra andũ arĩa metagwo senior citizens. Mweri 1 mweri wa 10 mwaka ũcio ũrathirire, nĩ mũkũririkana nĩ twarĩ na service. Koguo kiumia kĩu kĩa mweri 1 no tũgakorwo na service ya andũ arĩa mena mĩaka 65 gũthiĩ na igũrũ. Nĩ ĩkoragwo ĩ ya gĩathĩ, twarĩkia kũrĩa gĩathĩ tũgacoka tũkarĩanĩra irio. Koguo andũ arĩa mwĩna mĩaka ĩyo mũthiĩ na mbere kwĩharĩria nĩgetha tũkanoka tũrĩanĩre. Gĩthomo kĩa mbere gĩa thaa 1 nĩ tuma na Tabitha wa Mũmũ, na nĩ atũtigĩire ngeithi. Ũmũthĩ athomire gĩa thaa 1, yokire gĩa thaa 1, egũkĩte gũcokeria Ngai ngatho. Nĩkĩ? Tondũ arathire gũcerera mwarĩ wa nyina, mwarĩ wa nyina ndangĩmũmenya, na mwarĩ wa nyina nĩwe mũnini ne thutha na kũrĩ. Actually mwarĩ wa nyina ũcio ahana ta mwana ũmwe wa mwarĩ ithe witũ ũgwĩtwo Tabitha. Arathire kũmũcerera, ndangĩmũmenya, ndangĩmenya ciana ciake, ndangĩhota kwĩruta nyũmba. Rĩrĩa aronire ũrĩa mwarĩ wa nyina ahana, na arona we ena mĩaka 96, na meciria make matirĩ marora, nĩ amenyaga mathaa ma gũkoma na ma kũrĩa na kĩrĩa kĩngĩ, arona nĩ njagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kwĩra Ngai nĩkĩ wega. Rĩu tuma nake gĩthomo, okire gĩa thaa 1, gĩa thaa 1 twarĩa gĩathĩ, acoka inũka. Koguo nĩ amũgeithirie. Nĩ mwamũkĩra ngeithi ciake? Thank you. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ũmũthĩ nĩguo tũnyuaga cai ta ngwatanĩro cia matũũra, ũgamaina igũrũ nĩgetha tũhoe. Mũthenya wa kiumia nĩ tũgakorwo na revival fellowship, nĩguo Ivan arandirikania. Koguo Sunday wona wainũka kanekĩra tũratũ twa raba, ũcoke thaa 8 nĩgetha tũgoce na tũthathaiye Ngai. Koguo nĩ wega ũkanoka, at least woine ũrũgarũge hanini,
warugaruga ukuru no ukwehera hanini. Thank you. Rekei tuhoe. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ tũkwenda gũcokeria ngatho nĩ tondũ twĩraga thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana mũrango wa 10 na kamwari ga 10 wokire nĩgetha tũgĩe na muoyo na tũgĩe na guo kũna. Na kiugo gĩaku nĩ gĩtwĩraga wothe mũrũ wa mũndũ akohora nĩ agakorwo arĩ muohore kũna. Kũrĩ maũndũ marĩa matuohete thĩinĩ wa kĩroho, mamwe nĩ maũndũ marĩa tũgereire, mamwe nĩ maũndũ marĩa twĩoneire na maitho, magatũma tũtũre ta tũhanaga ta tũtũraga njera, tũthiũrũrũkĩirio nĩ thingo, twageria kwĩyũria kana nĩ tũrĩ na mwĩhoko na kana kũrĩ mwĩhoko tũkaga kũgĩa na mwĩhoko. Amwe nĩ kũrĩ nyororo itũraga ituohete, itũraga ciohete mĩciĩ itũ, itũraga ciohete mawĩra marĩa tũrutaga makaga gũtherema, itũraga ituohete ona ikoha andũ amwe twaciaranĩirwo nao, ona amwe tũreranĩirwo hamwe nao. Tĩkĩra Ithe witũ wa igũrũ, we ũtuangaga mĩnyororo yothe, gũtũtuangĩra mũnyororo wothe ũngĩkorwo tuohete ũgatũtua ngombo. Tĩkĩra Mwathani gũtuanga nga ciothe iria itũtũragia tũrĩ na ruo na tũrĩ na maithori. Kũrĩ maũndũ marĩa twĩriragĩria gwĩka na kũrĩa twendaga gũkinya thĩinĩ wa mũtũrĩre. Tĩkĩra Ithe witũ wa igũrũ kũririkana mũciĩ wothe represented thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Na Mwathani ũgĩtũririkana wĩtĩkĩre kũrathima mwarĩ wa Ithe witũ Joyce, na nĩgetha Ithe witũ wa igũrũ gatagatĩ-inĩ ka ũkũrũ wega waku na kĩrathimo gĩaku kĩrĩa wekĩrire thĩinĩ wa ngoro yake itũũre irurumũkaga, agĩthiĩ na mbere kwĩyonera wega waku arĩ gũkũ ona arĩ kũrĩa Gĩtuya. Mwathani ĩtĩkĩra kũmũririkana na kũmũrathima. Ririkana arĩ Ithe witũ arĩa marĩ thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ, amwe nĩ akũrũ marĩ na mathĩna matiganĩte, mamwe nĩ mathĩna ma mĩĩrĩ, mamwe nĩ mathĩna ma mĩciĩ, mĩtũrĩre ya ciana ciao, mĩtũrĩre ya ciana cia ciana ciao. Kũrĩ maũndũ meriragĩria kuona thĩinĩ wa bamĩrĩ ciao. Ĩtĩkĩra Mwathani gũtũririkana na gũtũcerera na njĩra ya mwanya. Kiuma gĩikaro gĩkĩ twarana hamwe na ithuĩ kũrĩa guothe tũgũthiĩ. Mwathani ũtũrathime, na wona watũkinyĩria mũthenya wa kiumia no tũgagũcokeria ngatho na tũkwĩre nĩ wega. Tũrathime na ũtwĩke wega. Na rĩu inyuothe mwendetwo nĩ Ngai, nĩndamũneana moko-inĩ ma Ngai nĩgetha amũgitĩre na amũmenyerere. Mwathani witũ aromũtirĩra gĩthithi gĩake nĩgetha amũkenie, aroeheria nduma ya mũthemba wothe mbere ya makinya manyu, aromũhe mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro kũrĩa kũngĩkorwo gũtarĩ na mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro. Aromũnyita guoko nĩgetha amũhotanĩre kũrĩ maũndũ marĩa mangĩkorwo mamũrigicĩirie na mamwagithĩtie thayũ ona makamwagithia gĩkeno. Mwathani witũ aromũgitĩra mũgĩthiĩ na bara, aromũmenyerera mũkĩruta mawĩra mĩciĩ na mĩgũnda-inĩ na biacara-inĩ. Aromũrathima mũkomete na aromũrathima mwarahũkĩte. Arotũma wĩra ma moko manyu mamarũme na marũme. Aromũrathima na aromwĩka wega. Arotũma mũgĩe na thayũ na arotũma mũgĩe na gĩkeno nĩ ũndũ wa kũmenya nĩ aramwĩciria, nĩ aramũrũmbũiya. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na Mũriũ na Roho Mũtheru kĩrogĩa hamwe na inyuĩ na kĩrotwarana hamwe na inyuĩ kuma rĩu nginya tene na tene. Amen. Andũ a Bethlehem twoyai guoko na igũrũ. Andũ a Bethlehem haya gũtirĩ haya meha. Patrick ndũkĩoe Pauline na andũ a Bethlehem mũthiĩ mũkanyue cai. Patrick ye harĩa thutha mwetereire mũthiĩ mũkanyue cai. Andũ a Judea, no wa Judea wĩ gũkũ? Gũtirĩ. Koguo Rebecca gũtirĩ mũndũ wa cell group yaku wĩ gũkũ. No wa Bethany? Bethany wĩ wika? Bethisaida, kwĩ mũndũ wa Bethisaida?
andå a Bethisaida Rafael aya nä aku aya oya onora wa Bethany rä nä ndakå he å må thä nä ndakå he rä u rå mä rä rai må ndå å gwä two Rafael mwana gerai må rango å yå nä we å ä kå rä a gacai karä må thiä må nyue gacai Bethany na Bethisaida mwarä wa ithe witå å ikaraga haha mogä njie ä yo nä Bethany nä wacio tathiä nacio acio nä group yaku uma nao uma må thiä må kanyue cai acio angä nä a Agariri no wä kuo wa Agariri haya uma nao uma na andå Agariri we nä yaku moe mathiä må gathiä harä a må kanyue cai må menye å rä a wiki hana andå acio nä andå Agariri no å cio ngä no acio angä nä akå nä a Jerusalem andå a Jerusalem mwä ha wa Maina andå aya a Jerusalem tathiä nao må thiä må kanyue cai na å menye å rä a mahana na kiumia kä ao kä hana atä a å tigä rä re andå acio othe a Jerusalem nä manyua cai no å cio ngä andå a Ephesus no a Ephesus wä kuo aya å tirä mwarä wa ithe witå we gå ikaraga ha o nä wamå kua thiä nake thiä å thiä må no må joini ceo group yaku we wä thutha wathiä ceo group ä rä kå unakaa wapi Clevers wewe ni wa huyo yes huyo ndio wa Clevers no å cio nao nani hao wengine andå a Ephesus o nä inyuä mwä hau aya inyuä wona mwarä kia kå ina nä må gå thiä kå nyua cai wewe ni unaishi wapi weteithie wewe joini hawa må kunyue chai na wao rå gendo-inä rå rå rwa gå thiä igå rå nä ruo rå mbe rwä tå rwa kå inå ka rugendo-inä rå rå rwa gå thiä igå twarana na mwathi Jesu mogwati-inä maingä ndångäthiä we wiki twarana na mwathi Jesu twarana nake twarana na mwathi Jesu wakorwo nĩ ũtukũ kana nĩ mũthenya twarana na mwathi Jesu rũgendo rwa gũthiĩ igũrũ nĩ rũraihu twarana na mwathi Jesu nĩtũkahurũka twarĩkia rũgendo twarana na mwathi Jesu twarana nake twarana na mwathi Jesu akorwo nĩ ũtukũ kana nĩ mũthenya twarana na mwathi Jesu nĩtũthondekeirwo cikaro igũrũ